Nao ahũri a biacara thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi matinakorwo magĩtigwo na thutha igũrũ rĩgimaine na mawoni mao ũhoro wa bajeti ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩthomwo mũthenya wa ira, na onao nĩ makoretwo magĩtarĩria mawoni mao ũhoro wĩgimaine na bajeti ĩno. Kũrũmĩrĩra bajeti ĩrĩa ĩthomirwo nĩ minista wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u mĩaraho ya ũmũthĩ, Akenya kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ maheanĩte mawoni mao. Ũhoro wa bajeti rĩ, ũhoro wa bajeti ĩno nĩ kwenda nĩ kwenda nĩ tũkwenda tũrorwo mũno tondũ maguta mangĩaga kũgũa, honestly, tũrĩ ahinyĩrĩrie, tũtirĩkĩtwo mũno. Ũrĩa twathũkũmaga tene rĩ, ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa maguta ma kuma ciringi 90 nginya 100 rĩ, tũtihotaga gũthũkũma rĩu tondũ ona andũ ona nduthi nĩ ciaingĩhire biũ. Mpaka bei ya the products I sell, so wameongeza by 50 shillings per packet. So nikiuza already 10 packets na lose shilingi 500. From previously nilikuwa napata maybe 1500 per day profit, now maybe napata 1000, or kama ningepata 1000 already nanikata 500, napata 500 profit. Kwa majina naitwa Shem Musaki. Hii biashara ya kuchoma mahindi nilianza 2011. So nilikuwa natengeneza faida kama ya 800 ama 700, na wakati huo tulikuwa tunanunua mahindi kama shilingi 10 moja, lakini saa hii kulingana na vile kuko, mahindi ilipanda. Hii biashara ya mboga nimefanya kwa muda ya miaka karibu 5. Saa hii hapa nyuma ukiuza mboga ulikuwa unaenda unachukua mzigo, bei ilikuwa tofauti, lakini sasa saa hii vitu zimekuwa juu sana. Faida ambayo yenye nilikuwa napata kitambo si saa hii napata. Unajua sasa hii maisha vile kunaenda hapa mbele, hii kazi tunaona kama tunaweza funga. Juu sasa inavaa wao nini waongelee budget irudi chini, irudi chini, ana kwa mama mboga irudi chini. Matũrore mũno ũhoro wa maguta getha tũhotage gũkĩana kĩndũ kĩegega gũkĩra ũguo tuonaga tuonaga kĩndũ kĩnini mũno gĩtarahota gũkĩta bamĩrĩ maũndũ marĩa marabatara. Icio nĩ ng'ano cia mahũri a biacara mwena ũyũ wa Kawangware magĩtarĩria thabarĩ yao ya ũhũri wa biacara ũrĩa makoretwo makĩruta kuma mĩaka ya hau gabere nginyagia rĩu. Na rĩu rwĩmbo no rũmwe, mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera na njĩra iria maroya nĩguo kũhũrana namo. Kĩũria kĩnene gĩtigĩtwo kanua-inĩ kao nĩ ĩ hihi bajeti ĩno yaga gũkorwo gacĩra ga kũmahingũrĩra umithio wao. Ngĩribotera gĩcunjĩ kĩa Wanjikũ Mũthingi TV, njĩtagwo Mũmbi.